Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkĩo kĩgũmĩirwo na gĩkĩro kĩnene nĩ mwaraho wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana mwena ũyũ na kũhingana kwa mĩtaro nĩkuo gũcũngĩrĩirie mwaraho ũyũ. Nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhingũra mĩtaro ĩno nĩguo mwaraho ũcio wa maĩ ũhĩtanwo naguo. Hwaĩ tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma mbura, kanaro ĩrĩa mwena ũrĩa nĩ ĩrahingirwo ĩraremwo gũtwara maĩ maroka gũkũ marĩiyũra gũkũ Maisha Kamiri na Thiva nayo ĩrĩiyũra. Niĩ nĩ ngũhoya andũ a Gĩthogondo, mũndũ hakuhĩ na rũĩ tafadhali ambĩrie kũhama, ambĩrie gũthiĩ handũ hatangĩmũreherera thĩna. Kũringana na minista wa barabara thirikari-inĩ ya Kirinyaga Jared Migwi, mĩtaro ya gũtwara maĩ ĩraingĩrĩte tĩri na kũhingana na mbura yaura maĩ marathiaga mĩciĩ-inĩ ya aikari. Nĩ tũrageria kũruta wĩra na community nĩgetha tũgerie kũhingũra mĩtaro ĩrĩa twaraga maĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩthingĩkĩte nĩ ũndũ wa ndoro kana nĩ ũndũ wa tĩri ũrĩa ũroka na maĩ thaa ici. Na nĩ tũrahũthĩra county excavators na county backhoe loaders kũgeria kũgucia tĩri nĩgetha maĩ mabote kũtherera macoke rũĩ rĩngĩ. Elizabeth Muthoni kuma itũra-inĩ rĩa Maisha Kamiri o gũkũ Mwea nĩ ũmwe wa aikari arĩa makoretwo magĩtangĩka, agĩtarĩria hathara ĩrĩa matwarĩtwo nĩ mũiyũro ũyũ. Ithuĩ bwaĩ tũronire mbura yumĩrĩra, tũtiũĩ kũrĩa rumĩrĩre, mũiyũro ũroka ũrĩiyũra kwothe, nyũmba ciothe iragĩa maĩ, tutenginya gwa gwĩkara indo ciothe nĩ maĩ. No thaa ici nĩ tuona county government nĩ yanjia gũtũcugurĩkĩra, twanjia kwenjerwa mĩtaro ĩno at least maĩ acio ona kura maĩ acio matithi nyũmba rĩngĩ. Rĩu aikari aya nĩ makenereire gũthondekwo kwa mĩtaro ĩno, makiuga maĩ nĩ marĩhotaga gũtherera merekeire rũĩ-inĩ rwa Thiva matekũingĩra mĩciĩ-inĩ yao. So nĩ tũraria na andũ aitũ tũgerie kũmera maikare kũndũ kũrĩa kũngĩkorwo kwĩ igũrũ kidogo nĩgetha tũtikagĩe cases cia andũ mangĩkorwo magĩte mĩoyo yao. Na nĩ ngũhoya andũ ma business community na aikari a ngorobani, mũtaro ũtigĩitwo takataka, mũtaro ũkathingũragio nĩgetha ũhote kũhetũkia maĩ. Na tunashukuru county government wamekuja na lori wakae huku mpaka wahakikishe maji yote yanateremka vizuri. Ũritũ wa maĩ maya nĩ ũcũngĩrĩirie hathara nginya kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru kũrĩa rũthingo rũrĩkĩtie kũgwa thĩ. Nĩgetha stadium ĩno ĩtigathũkangio kana kwĩ andũ maingĩre thĩinĩ nĩ tũgwĩkĩra karũgiri temporary karĩa gagĩkorwo ka mabati, tũgĩeterera national government moke make rũthingo rũrũ rĩngĩ, na karũgiri kau nĩ gegwĩkĩrwo before end of day nĩgetha gũkorwo gũtirĩ mũndũ angĩhota kũingĩra stadium kuingira kũu gũmĩthũkia kana gũkorwo makia kĩndũ thĩinĩ wa stadium. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.